good kenjige takamuri gaga good tondu mwarikia kwaria cigi horo watati mwina kama wa kangethe na mundu ugwitwo Wanjiru wacege maito wa county ya Murang'a na maundu mengi megi horo watati no reke tutienda maundu motati tuthie thibitari ini citu kwina maundu maingi muno ndia twariria muthenya wa umuthi ciana citu nini teenagers ni iraheo dawa cia gubanga uciari ugwatire ungikorana na mwana ucio ni uriku kule Naivasha no ngire tugitaririra gwathire maundu mengi muno mekirwo ku Naivasha dawa cia nyiro cia gubanga uciari iria cietagwo emergency pills Ndagĩtarĩ Inyathio cietagwo emergency pills na nĩ turite ni ugwati no mundu acinywa Friday Saturday na Sunday na Monday mundu agicoka kwina ugwati uriku hindi ya twahũthĩra dawa icio cia gubanga uciari tuteritwo ni ndagĩtarĩ ka tuthimitwo ni ndagĩtarĩ mono mutwarĩria muthenya umuthi kona gathina ogothe kegio horo wa uciari na mutumia kana mũndũrũme umuthi twina ndagĩtarĩ Inyathio Kibe kuuma kule county ya Murang'a. Ndagĩtarĩ ni mwega. Ndi mwega muno ĩ. Yes. Na rĩu twakandirio kugeithanagia. Na master. Na master. Na no wega. Yes. Na no njũria andũ aitũ mathie na mbere gwĩtĩkĩra ũguo. Nĩ tũrona tarĩrĩ ta gũtarĩ kũru mũno kĩraini-inĩ ya COVID. Tondu ndiraiguire ona Ngeretha na nikuo kurari kuru muno na Italy na kuu na America ri nikuo kurakwirwo muno nikio ngwiraga atiriri Ngai ikaraga guku Africa na ikaraga specifically guku Kenya ni atwendete muno na kuu kungi ni guthia gucera Britain na Italy na America. Very good. Akoragwo umite guku na ni ndaigua haria wokira na ni gwenda nyambiririe na kugeithia aria matwiroreire na aria matuthikiriirie na ni gwenda njoke njuge nyambe ngurunge njuge atiriri emergency pill ti dawa ya kubanga uciari ni dawa ya kuaboti na ni dawa itari njega no njoke nguko congratulate njuge ni wauga wega ati ndwagirwo ni kunywa umuthi na rucio noke Kenya be define kiugo ki emergency pill emergency ni wihuge ni mutino winjira emergency ona riria kwaruirwo bara ya mauri kwerirwo bururi ni wekirwo mageneti kuga yari thirikari ya wihuge uikare we set hindria kwina thirikari ya wihuge ri ona constitution ri ni suspendagwo kugiya uigwete ati bururi muna ni wagia na emergency kana itura rina ta guku gwitu tariu na guku Al-Shabaab maumaga no igwa ni gwekirwo emergency ukaigwa kundu ta na guku Mount Elgon ni gwekirwo emergency ni kuonania gutire na watho koguo ri gatawa gaka getanagio na wihuge ikara wihugite niki ikara wihugite tondu ni waripwo. Okay. Kunyitwo kia hinya wanyitwo kia hinya na wanyitwo ni muguruki uria ukoragwo na hau uguo hanyu kana kimaramari ni wanyitwo kia hinya ni gwoka kiundu giatuma wike undu ucio utekwenda kana utekwirigiriire ni wihuge koguo emergency pill contrary na witikio wa andu a thi yothe ati emergency pill ni njira ya kubanga uciari apana na nijoka ngaheana example njega muno ya kuga atiriri ona mitokera tuthiaga nayo ri ona mabathiri ni mari emergency pill ni mari emergency door ni maita maigana tugeraga hau emergency door ni gwikaraga tari ya hutio tondu emergency door ri ni ari ria bathie gwite murango uria tumagira ri na wa ndereba ri ikahingario ni na kuria gwiriire riu tuka ona ni kubunjwe bunjagwo koguo emergency pill ni kindu kiuru ni kindu kia hindi ya wihuge ni kindu kiuragani ni kindu githukagia njoke nyongerere atiriri yes emergency pill ri tariu ndaigua kama uga no wacokera ati riria kurathirwo Naivasha gukunguirwo ngari iria iratengeraga muno safari rari emergency pill igithira pio Naivasha na igithira na Ikuru na igithira mai mahio mivira nayo igithira ona niyo yathirite mbere iria itagwo kondomu uguo ni takuga atia uguo ni kuga ni kwari na ndiwita waganu tondu yo ti love tondu mundu akorwo ni wendo ri mundu ndakiri na mutumia wake yes
na matikio uria mahuthagira ni mako mebangite hakiri no horo wa hinahi ti emergency emergency no idigithagia atiriri rimwe na rimwe ri ni muiritu akendwo ni mwanake makagiurana muno kana ni githuri kamwenda igatinda ikimugia kamuthaitha muno hindi mweri muiritu uyo akauga ni ndetikira na agacoka akanywa emergency no ni undu mwariririe undu ucio wariririe ciumia 3 mieri 3 kana ona miaka 3 mundu aturaga athaithagwo wacoka wawita emergency niki tari undu woka hinahi tari undu wa muhahuro tari undu mumenye emergency pill itikaga ya thogothania mundu wothe kuma rucwiri rwa mutwe kinya kiara kia maguru tondu thukagia hormones ciothe meka uguo manywa emergency pill ri makaga ciana ri magathata ri manywa emergency pill makaga nginya kahinda kao ka mweri ri manywa emergency pill magatuika ona tubes ni cia thuka ri watuika ona ovaries ni ciagia cysts tondu emergency pill ni rehage cysts ovarian cysts na ovarian cyst ya noka ri ni itumbirita nerua rutaga hormones etagwo estrogen igathogothania hormone ici ingi ciothe uguo hormone iria wahetwo ni Ngai ri after an emergency pill one pill ithogothanaga sure kumo ruo marathire marethukirie na matinamenya unginyua atia emergency pill umuthi na rucio noke wenina ni mundu yagire kwamba guthigwo ndagitari ambe athimo kana no amenywe kwa mundu ngithukira kana iko kanyimbuko kwa hanatia ndagitari ni kaburugututu no gekaga uguo ke dawa iho thiini itagwo levonorgestrel no ri no na rimwe ni ciikiranagio ndu itihianaine kuria ingi kuringana na kaburi ya thondeka riu ri levonorgestrel no thiaga hiananagia na hormone iho itagwo progesterone na no ukorwo kiu ni githomo kiritarito ikauga atiriri ndukage ihuwe na korwo ni ukugite urage kana kauwe tondu ndina ringi already ndika ndukage ihuwe na korwo ni ukugite urage kana kau na kaume tondu wina ihu already niguo ihenagia hakiri ikahenia thakame ikahenia handu hetagwo hypothalamus haha mutwe ikahenia handu hetagwo pituitary igathii ikahenia handu hetagwo ovary ciothe ikahenio ikerwo atiriri ugai kwina mwana ungi ura develop nda na riu ri kuga kou ri ni guthatia utumia ni gwikira gia ya reverse ya utumia kuma hau side effect nyingi muno na andu acio marari Naivasha na to Naivasha mekuo Mombatha mekuo guku Nyairobi mekuo Murang'a mekuo Narutwo na hau ri ni gwenda kuongerera ona aciari amwe taru githomo tondu ni kiracokwo ri na aria angi nao ni guka maroka ri ni kuria aciari mathia makagurira ciana ciao ni kuria aciari mathecithagia ciana dawa icio cina hormonal contraceptive pills or hormonal macindano hormonal uthogothanagia riumba ria mutumia ucio kana gatakinyitie miaka 20 kangicinywa gekurutaga nyondo igatwikira gatikagia itikumira no ria cieritwo ni Ngai ona korwo ni ikumira ri uria cieritwo ni Ngai ikumira ri uria cieritwo ikaigana ri igathogothana ciega ciake cio ciari ni inyihaga ciega ciake ciana thiini ni inyihaga kana ikaga cia muiritu ugutura hau utuangaga macuka na ndukagia mwana ngutiria hanini ndanyire emergency pill na ndiga na kugia mwana ndeigika atia ndagitari na ndina miaka 22 kayugo kigio kiruteko tiga riu igithambirio ri na guthambia emergency pill yambagiriria guthambia hypothalamus guku mutwe gatagati thikiririo ikari kwaya guthambia pituitary ikari kwaya guthambia ovaries ikari kwaya guthambia atiriri ona wendo wake wa arume ugugithie thi na ndarenda arume kaigwa ndikwenda kwa githogothanire koguo riu ni mutino munene muno uratukorire ati matauni ta mana matano na Ikuru na Naivasha na hau uguo mai mahiu hau hothe na by the way ni ndiracokire ndirathie kuona ndirathoma na ndirathie ndireka survey yakwa ndirakora kou ri kwambire gugithira ki
kondomu no wa kondomu guthira ri ikiguru ikigera ikagira guku Nairobi utuko gwathira kondomu ri niguo riu mambiririe emergency pill na riu ri gwenda kuga atiriri emergency pill ri iri kaundu iroiga ungiona muiritu kunywa emergency pill ri kana ona mutumia ona ukunywa emergency pill ri arakwira nigwikite giko kiria gikagwo ni andu gia gukomania mutumia na mundurume no DNA protect hatari kwimenyerera koguo ri ararwana kuhanda akinywa emergency pill no ndanarwana herpes ingimurehere cancer ndanarwana HPV ingimurehere cancer koguo no ne ara expose nginya gwi HIV mukingo angikorwo uretigira ihuri uretigira kuohaiku kuhanda no nduretigira murwara ngori hauhanaga atia ndunetigira gonorrhea ndunetigira syphilis ndunetigira chlamydia ndunetigira indo iria ciothe igwetagwo andu makaigwa magigi wetigira kuhanda wetigira guciara kuhanaga atia kawe we ugetikira ati kabangie mukingo gukira kuhanda agukira kuhanda reke ndagitari tondu hena ciria nyingi muno ciukite cia ha already ciria nyingi muno ni tugucioya na ndienda gukuria kia muico giakwa ngira ri kunjaga gubanga uciari he mutumia njira ciothe cia kubanga uciari ri hatiri 100% gutiri ona imwe ina ni cindano kana ni mburugutu kana ni tuburugutu turia tungitwa one daily kana ni koiro hatiri tari side effect no yo riu wagwetana ni kanua gaku koigo na tinie koiro iyo woiga ri ikabaranga koiro iri tari na dawa cia hormone plain coil iri heanagwo buri bora ikirwo iri ya size njega na ikirwo iri njega koiro itari na dawa hihi ta kopati itari na dawa itari impregnated itekiritwo dawa ori itegugithie thakame-ini ndiguthie mutwe ndiguthie hypothalamus ndiguthie pituitary ndiguthie ovary-ini ndiri handu hangi guthie ni koiro is a physical thing ni takaramu gaka mutumia ni agire kumigwa kindu giothe ri nduyona ni kimuigwa kinene gikiritwo na kuu kindu giothe giathie mwiri-ini ri ni kiritumaga aigue kwina ona hakiri-ini ciake ni arimenyaga ena kindu no haha ri na ha ndirariria atumia ndirariria riri ekirani mumenye koiro na miwani na iratu ni iri namba na cie namba niki ndungioya miwani yakwa ta riu wikire githinji wa njoroge ndungikira haha hatakihanaine size ya mutu one size fit all ti one size fit all koguo ri ari ekirire ni marika ka problem kamwe matiroraga size matiroraga side effects matiroraga mundu uyu obetwo atia uyu ni mutumia munene bonge la mama na gaka nako ni kairetu kanini kana kairetu ka kilo ta 50 oguo na kena mwiri muceke ekirirwo koiro igana ya mutumia wa twana tutano munene ona miwani ri ndacokera ringi niri hithaga na kuu thiini koguo hena gwenda gucokia njuge koiro ni njega no ndigakorwo ria ikiritwo dawa namba 2 ithimithanio size namba 3 mumenye atiriri koiro ni kindu physical ona gitagwo IUCD intrauterine contraceptive device intrauterine ni kindu is a device ni kindu gikiritwo na kuu thiini ni kindu ni spring ino inainaga uguo ikoraga itumbi spring riria arathambia nyumba riria marona kimwiri na murata wake riria araruga na iguru riria aroya indo cia kabati gakainaina koguo hakorwo he kindu delicate na kuu thiini ta itumbi riri gakua no ndiri handu iratonya kiini thakame-ini problem yayo ni ino na ni njugire hatire tari side effect kuri andu mehuthira ya kurwara mara ni ageire chlamydia mara ni ageire discharge ya gonorrhea mara ni ageire tondu iria ni kindu kihutanitie na mwiri ri
ni kindu physical ri nikiongagirira infection ni githukagia infection tiyo erehaga infection tiyo ikoragwo na bacteria no kungikorwo na bacteria ri na niraina ri na nirahutania na surrounding na nirahutania na ngothi iyo twitaga endometrium ya na thiini ri riu gakorerera ati koiro ri no ithukie infection. No, when all is said and done, kai infection niyo mwendete guikaraga nayo. Githiti andu megitire kugia na infections na mekwigitira naki muthuri akinderie mutumia akinderie handu hamwe. Hygiene ya ciega cia gwikiraga maratathi ma kwigiria na thutha wa thie bata munene ugekiraga ku ugakindira ti gwikiraga ndimo ti gwikiraga. Hygiene iyo ni very important, na ngikoro hygiene ni njega ndurigiaga na discharge, na ngikoro ndurigiaga na discharge ri no gikare na koiro. No ninge heane riri, in my opinion, iwe taratonya thakame-ini, iwe tara interfere na hormones, iyo niyo ingiuga niyo ingihe mwiritu wakwa. He kiria gioka kirie koiro ahuthirite koiro on hormonal since 2018 koiro na hormonal ina hormonal sahi niko na mild period like pains kwa waist. What is the cause? Possibility can it cause kiuria kia bere kumuria niriri wina discharge nigetha tumenye kana ni gutonyete staphylococcus tumenye kana ni gutonyete gonorrhea kana syphilis kana chlamydia kana do wina discharge. Tondu koiro ike tayo ikarite miaka ina tondu urathie riu no wakana ndiagirwo ni gukos ni acarie kaundu kangi ni athia thimwo ni athio na arorwo kana koiro ni njikaruo haria yagirire. By the way, koiro the other side effect ya koiro ndauga ya mbere ni kuongerera kana guthukia infection ukona murimu ungi ugikorwo na murimu. Okay, aya namba igiriri ya koiro ni riri tondu ni kindu kiracarania na itumbi kiurageri ni kindu gikiritwo ati o ta itumbi ria nguku ati ringiinainio handu rigwikiritwo hena karamu gaka ri ni kuragwo ni karamu, isn't it? Riu koguo ri irenda kuraga itumbi rimwe itumbi ri no rigere kuo gatagati-ini ukore mutumia ohete nda ena koiro. Not worry, no ni twana korerera mutumia akiohada ena koiro no na kuore ona twana gikorera mutumia akiohada athecetwo cindano niguo. Haya riu ri he mundu ranjira atiriri tobe turikie no horo cio wa dawa titana ingira tondu kwina ciria riu different o ciria horo wa njira yo ciari arumeri kurengwo kamukiha vasectomy ni koretwo kiariririo muno na thietire waho arume marengwo kamukiha no wajira kaigire njira na gubanga ciria kugiriria tu no ndira kugiriria kurwara. Exactly, na kugiriria tu kuhada. Absolutely. Na kiuria ri kurengwo kamukiha ni kuhakurwo tondu ndigiri mara kurengwo kamukiha na kuhakurwo ni tofauti. Kuhakurwo ri tariu na andu makionete itagwo atia thenge kana ndegwa ihinyitwo na badizo heke machine kiria kihinyaga oguo ku nikuo kuhakura. Kuhakura ni kurenga everything, ikurengania ginya iwaru ri gatigwo ci ni cia kua ni cia atrophy ni cia thira. Kurengwo kamukiha vasectomy ri ni gucarania na mukiha uri urutaga hinya wa undurume kuma kiwaru-ini kuma na guku mirigo-ini tawo mirigo tondu ni gucuhete he kamukiha karutaga hinya wa undurume na guku thi na he gitumi kiria gitumite ikare na guku thi gwi gucuhu ikorwo 3 to 4 degrees lower ege temperature ya mwiri than normal. Haya riu kamukiha kareruta hinya begu spams ketu cietira cietagwo spams karute spams kuma na kuria kianda kabatie kagere nginya hakui na thungi gathie kaige handu hetagwo seminal vesicle. Kamukiha kau niko gacaranagio nako na ni kaundu very simple gakambio twa gakarengwo ndika affectaga maundu make ta mundurume. Acha hangiko ni ndagitari mwega ri gatiagirwo ni ku affect hormones, testosterone release ya hormones cia undurume iria twitaga androgens ri itiagirwo ni gutuika affected. No mundurume ucio amenye atiri kamukiha kurikia kurengwo ri
karengo gacoka gakoho ota mutumia uria rengagwo mikiha akarigicwo mwena na mwena uria tondu tungirekererio ri nicoka tukanyitana otoria kironda kihonaga na ni reversible no ko ucoke tarigire ndenda gwiko vasectomy ringi njuga tiri ndenda kugeta na twiri ni ndagia njoke ngindo njuga ni gwenda gutana tunari no njokerwo no icokerwo ni wira muritu no ni icokagirwo ni wira muritu no ni icoka tondu riu ri ni atuika microsurgical procedure ni tondu ni kanyamu gaceke mikiha no twitaga mikiha ri ndikoragwo indo nene ta riu mukiha wa mutumia ri gukoragwo uhiana kamuberethi karake haha thiini karangi wa bairo fallopian tube iri utungu ucio kaitumbiriga na atia ria kanini gatakioneka we kuria woimire ugwiciria woimire handu gike undu kinene nikakoragwo ge kanini muno no ona kindu kiria ndona in a powerful microscope electronic microscope ni a sperm cell icio ni cionekaga no itumbi nini na nini no riu ri icemanie ri gaka nigekonyaga na nikio njugaga atiriri tondu ndi mukristiano ona ciama cia Ngai ikoragwo o hau tondu ciatonya nari ni ciatuika mundu haya reke rutuke kogwo vasectomy nduri na thina yani nduri wayo ni ndiri wayo na nijikarite kundu ikiuma government policy ya vasectomy yothe ri mundu arengwo ri ndio kana guku andu no metikire ri mundu arengwo ri agatuo tax free ndwari haigoti mauda kacoka kuri haigoti akaheo maithikiri na radio riu agalaithwo tondu ni kuri kiundu giukaga kwi mabururi mamwe kengwire mabururi mamwe ri deliberately menda kunyihia population ya thi deliberately riu ni magithia magaita mbeca ona ta guku ni mbeca ikoragwo cititwo nyingi muno cia ku make sure population yanyu hasa ya Gikuyu ni anyiha ni mbeca njite riu ri gugithio kuu ni India mutumia wari kwetagwo Indira Gandhi ri akimitua government policy kurenga arume mass kirori gigoka kwanyu gicagi gikarugama na hau uguo kirori kiu kiarugama na hau ri arume makara raini o uria no sira kihurira ndagĩtarĩ ka uru kayo kituria ndagĩtarĩ tikura tafadhali tigai kuhura tondu riri ni hindi njuru riu tondu riu ugo interfere na andu millions and millions of people riu tukugaga atiriri makirengwo makeyagwo radio na meithikiri makirengwo gukinya hindi gukigia na revolt na bururi ucio uri andu aingi muno 1.4 billion as of today ugia population ya 1.4 billion ri ugaya na million 50 ri riu kuona ni tukenya tuingi tugitonya thiini wa India makiaga kuthura Indira Gandhi ni undu wa gitumi kiu ha riu ijega heka undu arume maroria riu ni tuge ni agikwa vasectomy kwina undu gutiri na undu munene ti uguo araiga atiriri athie gucimba ri ni gucimba nego cibo wega there is no problem kindu gikuma tondu akijira hana ni hahingwo kire ni hahingwo kamuberethi ni kigendo na kiorio hana ni kuri riri thiini wa hinya uria riu arume maminjaga ri muingi ukoragwo ari tumitaga semen tondu tubeguti tuingi volume ya mai maya makuite ri gukire na arume matari ni maciaragwo uguo aria twitaga azoospermia matire Wewe ruma hana mundu murenge kamuberethi na minjaga riri mai ma muberethi mai ma kawaida hatikoragwo na ini hatikoragwo na hinya wa koguo ruri mai matingiciarithia mundu abana mai ma muberethi tota ruwi rutari thamaki ona imwe ugigithii gutega thamaki ukirute ku koguo ni kuri andu matari na no mekaga uguo na mehinya na ni ugukorwo na kimundu gigigucinda mitugo-ini yo ya kona na kimwiri no gitire ni mai maraiteka metagwo semen na ni ariguikaga ta kwaga ne kuguo ria mundu guage mundu rume no ndikagwa maundu mothe no gutire mbegu ona mbembe ri atanjira atiriri ugikora mbembe njega kimusha kihuti kia iguru ni kiega wathi guingura thiini ukore ni ndutu kana mucakwo tari ndanyita uri roiga atiri ndagĩtarĩ hena ciũria nyingĩ muno na ngũcio ni ngũgwĩta tondu hena ciũria tabia tu atiriri andu amwe monanaga kimwĩrĩ atumia mundu akauga thakame ni ũgwati
na ikono ya thakame ri niki kini gucokia agikoniara kuigwe muniaru akangara akaigwa atiriri ndari ndiko ni mumu ni dry yes gucio na giki gya keri tugia atiriri Ngai ombite mwĩrĩ wega muno ni kuri hinde ore erotic stage ino ya kwendana ri na tumitaga excitation stage ri mutumia ni muhetu mai na ni juga oguo ngauga atiriri ni hari ngai ohaha nyumirira-ini ohaha gate-ini ya kuingira kiga kia mutumia ri na hau thiini nyama-ini kindu gitonekaga ri ni kuri ngai itago Bartholin's gland nene igana ta mboco na kindu kiigana mboco kina hau rungu ri na ni igiri mwena uyu na mwena uyu ungi na mboco ino ikaga uguo wona na nikio twetaga foreplay mboco ino ikaga uguo aigua ni arendwo ri nake okira ri ndio ya excitement ndio arendivio itondu riu na warume nao ni umoi ahutirie nyondo mamuhutia matu mamukisi monga nyondo riu nake akaigua hari undu ukuhiana something is going to happen gaire gucagia mai agucia gacoge kamija ugatenderuka riu angicoka arware gonorrhea kana arware chlamydia kana ona ordinary bacteria ta staphylococcus kamubere karaga kuminja kau kamubere kau kahingare one infection ira infection niyo na netukaga ta abscess igatari karonda na kagia mahira eni na riu kuma hauri mundu ucio kuma hauri arigiaga na dry sex uri koragirira ni ahutirie mata ehaka kana ni aigire tuguta twake twa jelly kana tuguta twa maithirini kana ni aigire kana ona ni aigire tuguta twa lubricator kana kaiwa jelly yo riu ni aigire hare hakuhi na uriri nigetha ari haka haya inake uraura thakame riu ni kuonania thakame ni kindu kiuru muno from anywhere thakame no indicate very many problems todo blood circulates in an enclosed system ndiagirwo ni kuma no ngione kiuma he muberethi utarukite ni arorwo nginya arorwo cancer haya todo haria cervix ri ni harwaraga hakarwara hakagia murimu tugaga generally cervicitis cervix ikarwara cervix igirwara icoke tirigwo maita maingi itirigwo cervix egoge ita thakame kogo cervicitis can bring bleeding during sex haya na infection hakiri kirorio sexual feelings are low yani ndimutumia nirenda gukenia muthuri wakwa no ni ndirenda na ndigahuthira dawa huthagira hari andu maciaritwo ni gukoragwo na hormones ingi ngai ni ombite hormones nyingi cia mithemba mingi imwe ciitagwo serotonin imwe ciitagwo dopamine imwe ciitagwo adrenaline imwe ciitagwo mutwe ikauga enda riu ni kuri andu matari ona gukiri andu maciaragwo matari na mata kuri angi me maingi no improve mundu no improve ni kwendawa tukwamba tumenye niki kana ni ngai ciake itara kana ni hormone icio ni tuthimaga hormones we do hormonal profiles tukamenya kana ena estrogen cia kuigana kana ena progesterone cia kuigana kana ena dopamine ya kuigana kana ena serotonin ya kuigana na ni tu improve aga kwendawa cia ku improve kwenda hau ndacokia kiuragio atiriri uguo arume maugaga matire na libido ri atumia no mage libido why not ona kaigi akireo makoragwo matari na libido akiri guthaithwo mathaithagwo kinya akakambai ona o makiagaga serotonin makaga dopamine makaga adrenaline makaga hormone icio cia wendo cia kuigua wega cia gutuma smile cia gutuma anyitanire giko-ini giki hormone icio mutum kuri atumia maciaritwo metu nini muno na hormone icio ri igukininwo ni family planning koguo no mundu tena thina wa dawa ri ni riu twaririria ati no yongererwo no heo dawa cia kuko ni kuheo dawa na ciongerere hormone icio cia riri cia kwendana na kwendwo ciothe ciukirio no tariri andu aria mekite medicine na aria mekite pharmacy ni monagio riri
mwĩrĩ nomo na mwĩrĩ utari nomo na how to return na guku gutauma nomo utuike nomo gutuike gucokane tacokeria mwĩrĩ tu ha tondu arikite na githweri kira maragia nakio koguo ni mundu no mwega guthomo ria andikitwe hi hello Inooro mimi nilimeza emergency pill June 15 koguo ni kindo wiki that wiki that uguo then nika have my periods on date 22nd akahava 1 week later hadi 24th annual pills mori 15 mori 22 na nginya mori 24 agya na period ciake haya then sasa my period inafaa ikuja date 6 ni ira sikana date almost ni nyanya kwa ni hiyo Tuesday but hazija come. I'm confused. She's confused because she messed the flow of hormones. Shagirwo ni kwambiriria FSH ya batire irumiriro ni twitaga estrogens, a group of hormones cia batire ireho igi itagwo luteinizing hormone ya batire ya mwisho ni progesterone agithogothanirie na pill ona tiga ucio othe aria marari na ivasha maranywa hii pill nginya irathira market ri na ndirari kuo by the way koi muori the hinde okoro imuori ndacokire kuona ni muthenya uyu ungi na ni ndorurire chemist cio na gutiari ipiro na gutiari kondomu na rumu ciothe ri ona itiakomagwo ni itiakomekaga ni macuka mari mahure ni kuonania kwari na maundu mathire na mbere na ivasha na ndige ki excitement ni tugiturite oguku ri na nituonaga nyamu yo itagwo safari rari ni diwe guku this last time irari na ki excitement gitari kia kawaida ya gagadu marari hingire ndagitari ri marekererio ri magathie na mageka yundu na aria oki na uri mumenyage hau naho ne akoragwo na problem tondu riu ri ona mikawe yo ya goro ri iria ina ivasha ri na wera yurite oguo ona andu ni mekumbuka na ndege makauma mabururi mangi magoka kuona safari rari good enough no na kuo ri connection ya safari rari na hypersexuality ri riu ni ndiamenyitire wega no niguo kwari haya cokeria wi haha wenye tulitumia emergency pills tukakosa mtoto tutafanyaje no hundu tungiteithio ni riu ni gucokia riri uguo hormone cia thogothanire ri ni kuri dawa ikoragwo iformulatetwo dawa igekirwo various ingredients igekirwo ma vitamin ta B6 na cinnamide igekirwo zinc igekirwo coenzyme Q10 ni kuri dawa ta na igekirwo ascorbic acid na igekirwo ciekirwo dawa gocogoco icio ciothe ri mwiri ukerwo manufacture aliria kairitu ke haha ni gukariria akinjoro sinulizie doc mimi nilikunya hiyo P2 hiyo mwezi iliyopita na uko ni nako no ukoro ni hadi saa hii sijapata period yangu haitakuja na sijui kama niko na mimba naogopa kupimwa ni shilingi 100 thio thimwo please kairetu thio thimwo tondu wa riri na aria meguthimwo ndagitari ndina guoya nguthi kwira mami na baba ate na ndamwerete ndira ndi thukuru ni to guo riu tiguo riu bururi wa Kenya mami na baba ri na guthie na ku na to kuona wonire ngari igitengerania ri utukuri undu ona ni aingi muno mathire ona mwe hihi ta kama u nimegugithie ndiraiguire umwe wa guku Inooro ekuga atiri nie ndathire nu ndakuriria andu maria ingi nu ndionire mitokeo yonagwo riu ithu no ku enjoy twa enjoy ku no njo cianyuagwo utiari horona wa kuona mitoka koguo ri kwiragwo atiriri na Gikuyu muicakehiri niwe muicakeruti we ureka uguo na inywe ciari na inywe muicakehiri niwe muicakeruti ni kuga atiriri giko giki ureka ri no wambire guikia na kuria uikie githimi na kuria mbere uthie uge atiriri ndanywa ipiro ri guthiaga atia ndathecwo cindano ri guthiaga atia ndathukia hormone ciakwa ri gugathia atia riu andu ni mamenyerere muno andu mamenyerere to kuoya dawa to ipiro dawa ciothe no nginya urore side effect possible after metabolism yarikia gwikwo biodegradation ri yarikia kugera ini-ini athie mikiha-ini ri ĩthũkagia nginya ha na ĩgũikara kahinda kaigana atia thiini wa mwiri. Thank you. Morning Njoroge. Niguo. Please don't mention my name and I won't. Ndukagwete tondu ona
emekari tutingitikira na nyandikira thimu-ini yakwa icio ni namba yakwa cere tondu ndimicivite so please don't mention his name her name okay. Nilikuwa natumia depo nikaacha last year January hadi wa leo sijapata ball na situmii family planning nyingine yoyote sasa. Si ile depo bado depo kiugo depo kimina gatia ndio depo provera depo provera depo ni kuga kindu kigitwo hamwe a depot kana depot ga depot ya maguta depot a depot koguo yathire kinyitana na proteins cia mwiri kiugo depo ni kuga kindu kiige depo provera tondu riu iria ndihiana riri gakaramerio o muthenya irathi yakinya mwiri-ini ikanyitanio na proteins igaikaranga ndire yathira ndire yarekia na effect ciayo ri itiri ciathira nicio turauga atiriri ndagweta haha twauga atiriri ona kuri maindo mathondeka umetagwa medvitam maguthii riu kuongerera riri reaction cia mwiri nigetha matumbi macio ri maria matathukire ri tondu maingi ni mathukaga ri makirorwo kana no merue marorwo kana no magicoke no mariuke target itu ikoragwo ariku ovary ni kuo thito ya matumbi na ni kuo gwathogothanirio niki ni depo ni kuo guthogothanagia ni implants ici ciikiragwo na guku njugire ni pituitary ndacoka ndauga ni hypothalamus ndacoka ndauga ni ovary gugathogothanio guothe riu ni njira ya ndagitari mugi agerio ri gwika aciguthe oguo na toto ngari igaragarite iko panel beating riu ni tumekaga panel beating na magacokana thank you muno hekiria ngenda kuria kia mundurume uria ena miaka 18 ni mwanake ene rathuguma uriri usually tutagikorwo twina murimu wega ni ambia thimo riri iria twitaga KUB kidney and urinary bladder ultrasound scan aroro kana kidney yake ri kana urinary bladder ri cina problem otherwise kiundu kiu kihahuraga andu gia guthuguma uriri ni ndikiendete tondu ni tariu ngithie ma college na ma university na ma secondary school ona andu me form 4 no mathuguma uriri it is not drastic na inyue atumia mutigage ku stigmatize mwana wanyu ati tondu ni arathuguma uriri let it be reke twike ni guthira no ni kuri dawa ni kuri dawa cia gutuma dawa mithemba mingi muno cia gutuma mundu ndagathugume uriri no korwo no kuhotekeke kumenyeke kihumo na githondekwo na acoke akure naturally tondu reke ngwire kana kangigirio nukuona ungigiria kana kuonga na kumegekirira viriviri na gukahura na gukera mai ke mundu mugima rikaga kionga kiara kogo no kohe ndo is a milestone is a growth milestone ona guthuguma uriri akiri growth milestone agagithugumira muka ungambiriria kugia kana ka form 3 gukane huraga ugakanegenia handu hari andu ugastigmatize gakorwo ti kurwara gekarwaru ke kagimari na thugumira muka hekiria ndorio ni mundu uretwo hospital Maringa aragira atiriri njorogeithia ndagitari mundu na miaka 50 na niarona kahinda gake ka mweri no agie ihu na kaimeno posi yukaga na miaka igana chances ri average ya the other ni 51 years na ni ona tiganire ni undu wa gwitukania kuria twitukanetie ri ni ngorereire ni undu wa grey hair no ndinayo iwe nduri waira ni ngorereire riri atumia 50 na 51 makiohanda no average menopause ikoragwo ari 51 years na riu ri tiga ni kuria twithogothanagia na mirire na mashindano macio na andu 51 years is the world average ya menopause koguo mutumia wina 50 urite wega endometrium yake ni njega ona maheni maria mahenanagio ati mwana ni ekwonja ndirona thiku ici ri cionje nyingi ri sorry ni gukihuthira kiugo kiu mena agucera mena wathe mena mawathe ri mena guku thi ni iritu 28 na 30 hau uguo aya riu ri mami witu ri twaciaragwo turi 10 12 kenda hau uguo average yo
na gutire wonjire haya he mwiri ucio aigatiriri uinjuriria ndagitari I got married on December last year in December kwire githungu kiu gia kia on December 2020 in December akaugatiriri I was a virgin na sijapata ball what is the cause aina miaka igana ana tira miaka tuthimaga indo nyingi kimwiri na ndio kwa tugetha mwana kuma December egutuanga macukai kinyoke tumuthime tuthime riri hormones tuthime riri fallopian tubes tuthime riri ovaries tuthime indo ciake ciothe tuthimaga indo 14 dola ciara na warumeri indo 10 ici na igiri tondu no gukorwo na thina ti wake no gukorwo na murume nake ni aria mahuraga mai kana mai ma muberethini kana agikorwo riri mundurume uyu uri agikorwo hihi ndakwira tuthima indo 12 cia rume tuthime nginya tutare spam ciake na tutaraga na ni ciringi 1000 the most expensive ni 1000 na ithimirwo laboratory njega tuone kana mundurume wake 50% ya problem ni arume 50% ya problem ni atumia tucoke turore riri kana mikiha yake ni miega fallopian tubes ciake ri ciho ni patent tucoke turore riri ovary yake ri ni njega turore riri kore uterus ri eho ni njega tukorwo ni iria twitaga conduit tukorwo ina hiana ruhia koguo ni turoraga indo nyingi turoraga indo 14 he mutumia na turoraga indo 12 he mundurume kiuria ki haha na ni warning once again wega gwikara tukeragiria nginya wa own colleagues gukaga thibitari kana guthie haria over the counter ukaguthwo clomid dawa na dana guthima what are we doing nu nduneka ni ndunamenya niki kiragiria muiritu uyu age kuhanda na ni umuguthire clomid yangikorwo uramuhe clomid na itiagirwo by the way ni gukirio maita matatu maximum urakora mundu aturaga na clomid meri 6 no is wrong ndagitari ndarorekire juriria ndero tugucokia hindi gito ni gugwita ngigire githira ri ukahana ni gugeria ukorwo na time nyingi gitondo ni majira time manini awithire na karamu he kiuria nderio ya gucaria mwana njira ya gucaria njira cia gucaria kana mundu renda tumahatha mundu na kahi mundu kairitu kiu ni githomo kiega na ni kinene ni kuri style ni kana kiuritio muno ni kuri kinga style ni kuri style ni kuri muthenya ni kuri mundurume uria ekwa beke na hau ona no gwete agikorwo ni kahiri mundurume ni endagwo guikara ki thiko icio thano abite guikara te gwiko guhinga thiko icio ithano ajediti thiko ithano mbere ya muthenya wa ovulation nageka uguo riri a day before the day 14 ageka uguo day 13 na hindi yake ya gugikinyirirwo ni gwika atiri akageria as much as possible agatwara na kuria thiini kahini kendaga riri nikenda hinya kehuthire kiugo kiria gia githungu ino ona gwituka no karucini deep penetration during ejaculation kahi kairitu ri na gukunja mutumia ri ni kwendwo hindi ya kahiri akagia na orgasm akarehwo agikorwo kahiri ni ndenda wandike tuguka tukwariria uhoro cio wa gucaria kana igakaniga kairitu na ucoke bado thomithia ndu uhoro wa ugwati wa mirimu ya kuonana kimwiri na thina ngidona uritio muno witagwo UTI kwanja ni njuru muno na nirarehwo ni giko hygiene ya ciega cio ciari hygiene yo no nginya menyererwo muno na mutumia wothe angikanona discharge ona kanini atia ona gate kununga discharge abnormal discharge herete haria tuga kawaida please umenye that is a potential problem yako block fallopian tubes ni ile block Kamau marata makani maathira na ndai ndaika nyingi muno cia kimuri ndagitari ritoya nginya ndagitari cia ndaika cia kimuri na Kamau ri no na bango ndauhe wa mundu kwenda kwaranĩria nawe mundu ngienda kunjariria na nyendaga muno riri SMS tondu thimu cio kari ni jamaga 0722 53 4444 0722 534444 andika SMS tafadhali. Thank you. Kamau ndugwisa matha maitũ ni mathira ndiona na he na kindu tungiongerera no muno wa studio ri ona meguthi na mbere na kwarĩria uhoro wa ugima wa mwĩrĩ na mwena ũcio mena marigitari mena riri mena ndagitari ugwitwo Kinuthia Njenga mena mundu wina wanagorora mũrimũ wa cervical cancer survivor ĩtagwo Kaara Ong'ang'a
good. Na mena nurse na cancer caregiver gwitwo Beth wa Mwea koguo meguthi na mbere na kurora horo wa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria mũrimũ wa cervical cancer kana cervical cancer na umenye twaragwo nĩ arume ndikwenda ku preempt no arume nĩ okaria a HPV rĩu no twĩmenyereire arume tikagĩrĩra ũrĩa agĩthĩnĩka na nĩwe ũkire nayo no nake rĩ handũ akoragwo arute harĩ mũtumia rĩu koguo bwana Kamau we nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ Naivasha acha Kamau gohoro asante sana wengi muno mwĩroreri titagũkũ kuuma guo asante thank you so much daktari una gũthiĩ rĩrĩ